Mũingĩ ũyũ ũrũrũnganĩte haha gwĩkĩra wĩira gĩko gĩtigĩte andũ aingĩ marĩa makuu kũragwo kwa Macegathoni wa ũkũrũ wa mĩaka 35 nduka-inĩ yake. Na towe wiki mũrage mware Clear wa njĩra wa mĩaka 10 onake nĩoragirwo na kana kamwĩtaga tata ka ũkũrũ wa mĩaka 10 ona koge kora ũgwati-inĩ ũcio. Nĩgĩko gĩtarĩ kĩramenyeka gĩkirwo atĩa na arĩa mekinyirie ho mbere magatarĩria ũrĩa gũthire na mbere makiuga nĩmekuonete mũtumia ũcio rũcinĩ na mwarĩ magĩotario wa nja ya nduka yao. Niĩ ndoka nyambire kũnyita sister yake tondũ nĩ mũrata wakwa. Aikara thĩ ndacoka ndathiĩ ndarora mũthuri wake. Mũthuri wake ndathiĩ ndamũria nĩkĩ kũhanĩka anjĩra we ndaramenya no ũrĩa amona rĩ ona makomete thĩ makĩruta mũhũyũ. Ndamuria nĩ thitima anjira hiti thitima ya mahũra tondu thitima ri mundu ni kũmomaga ndangĩruta mũhũyũ. Ndamuria nĩ kwĩita ehe ona matiri handũ meitĩte ona ko nĩ kwĩita no ngagũitwo nĩ mũndũ personally. No rĩu akĩnjĩra ati ndoĩ we ndangĩhota gũtarĩria ũrĩa onire tondu arĩkia kuma hana kũgwa gũire. Gane okariganĩirwo ri niho hakorwo tuona tuothe twĩthĩ na Mũtũmia. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nyeri Adiel Nyange nĩ ugĩte atĩ ikuũ icio no ikorwo ciumanĩte na ũgwĩtwo kuona mĩrĩ yothe yuma na mĩkanda ngingo. According to the scenes of crime, they were struggled. There is strangulation because they had rope on their necks, all of them. And the lady was tied just beside his bed, a bed. So it's like he was struggling them and then hang them. Kuicio imenyekire thutha wa agũri kwaga mwendia ũndũ ũtũmire moria arĩa mariganĩtie na Faith Wanjirũ atumwo kũrora tatawe mwene nduka kũrĩa arĩ na aga gũcoka athiĩ kũrorwo na nĩguo akorirwo hamwe na mũtumia ũcio na mwarĩ moragĩtwo. Of the neighbors sent a daughter to a sister to go and check what is happening in the shop. That daughter did not come back again. The murderer was still inside doing that very bad act. And so the girl was also trapped inside and murdered. Gũkinyagia rĩu mũndũ ũmwe nĩkĩtio ngono na mĩĩrĩ ya atatũ acio yatwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Karatina. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Karatina njĩtagwo Martin Mũnene.